Nĩ mũthenya wa mbere wa meharĩria ma ũhiki wa Malcolm Lochodo na Christine Tetoi kwao mũciĩ Lodwar, meharĩria marĩa mekuoya thikũ ithatũ. Ng'ombe na mahiũ mangĩ marĩa famĩlĩ ya Lochodo ĩkũracia kũrĩ famĩlĩ ya Tetoi nĩ hĩndĩ irekĩrwo ruoro, Lochodo agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Hivi ndio vile Ngisiger wanafanya branding yao, wanaweka alama kwenye wanyama yao, ili hata wanyama hao wanapoenda mahali wanakokwenda tunaweza kuwatambua. Mũthenya ũyũ ũngĩ, famĩlĩ ya Tetoi nayo igacemania ĩharĩirie kwamũkĩra rũracio kuma kũrĩ famĩlĩ ya Lochodo. Lakini lazima mila ya Turkana lazima umalize. Hiyo ni lazima. Hata ufanye, hata ukikuwa ng'ambo watakurudisha tu, lazima umalize ndio ukue mwanaume full. Mũthenya wa gatatũ nĩ wa ũhiki, rwĩmbo rũkaringithio, ndegwa ĩno na ngamĩra igathĩnjwo na nyama ciacio igũtinangio ikuo nĩ ageni arĩa mokĩte ũhiki-inĩ ũyũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndũng'ĩtwo nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ hĩndĩ ũhiki wa Lochodo na Tetoi ũkirie kũhanĩka. Hĩndĩ ĩno yothe Tetoi atinda aikaire thĩ kwao mũciĩ mũthenya mũgima oetereire mwendwa wake. Na hii ni kumaanisha kwamba nitakuwa mvumilivu kwa nyumba yangu, maana nimekaa hapa nikiwa tu nimenyoresha mguu, na hivyo ndio vile natakana kwamba in every situation hata kama iko na challenges mimi natakana nivumilie. Na gũgĩkinyiria mathaa-inĩ ma mĩarahũko, Lochodo na famĩlĩ yake magathiĩ kinyagia mũciĩ kwa Tetoi, na makinya maratũngwo nĩ famĩlĩ ya Tetoi harĩirie na thanju, na nĩ igũrũ rĩa famĩlĩ ya Lochodo gwĩthaya na thanju onayo mang'ethanĩre na famĩlĩ ya Tetoi kĩũrata. Na hĩndĩ ĩno maya marahanĩka, gĩkundi kĩa andũ a famĩlĩ ya Lochodo magereire nyunjure wa nyũmba kũrĩa Tetoi ahithĩtwo na mamuoe, na marĩkia kũmuoya na Lochodo kwĩgĩra mũndũ, ung'ethanĩri ũgathira na ũrata ũkanjĩrĩria. Tena tutakuwa na amani, na amani ndio itadumu katikati yetu, wale ambao maharusi ambao tumeona. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.